Tina Kameri Njoki onayo kaiga wikuo muno makiria. Chris Gicuki Ndakas hadi tamati, ambia DJ anichezee bora ni enjoy. Mugi wa Olkalou tuned in kuma Olkalou town ikura Nyandarua County. Daniel Rohan wikuria ukaiga tuko Ndakas na TikToker I come through. Mundu wetu Eunice Derito wikuria Karagita Naivasha ndani kwe Farita Friday show imeweza, ambia zije pasweri anicheza moja ya Shiro wa GP. Mundu wetu DJ Jiri ukaiga wikuo wikuria ureka Muranga Koba show iko on kuiwanga ngarufaru we come through. Asante mundu gwitwo DJ Jiri na mundu gwitwo Grace Mahinda wikia Mathari Githumo una uko ndani ya mtambo. Grace wa Naivasha mwihoko wa Kiambu, asante twama muno na timu ya Naivasha yothe. Esther Castro wa Vasha na mundu gwitwo Shiro kwa Kubwa Seed na Eric Batika wote wasalimike. Queen Mo tuned in kuma Nandi County. Say hi to ZJ Pasweri. Pasweri ndiye kana mwana ucio wina feedback kumona mwena waku. Yeah. Gĩcithĩri harĩa ũguo mwena wa Facebook wa ZJ Pasweri Official. Hena mũndũ wĩtagwo Nelson Gacoka aranjĩra mwena wa Karau. Hena mũndũ wĩtagwo Pinchezi Pama aranjĩra tuko Ndakas DJD e mwena wa Mukuru. Alafu hena Mam Sylvester aranjĩra Kĩrĩa-inĩ. Alafu ngwĩrĩtwo by the ngũgeithie No. tuke haha ũguo getagwo Eunice karanjĩra she's watching all the way from Meru County. Kageithĩka mũno Eunice. Yani hena Mwagithiga, kuna Sinta Moria, kuna Willy Wilson, alafu mundu wa mwico ni Charles Kafu. Charles Kafu Kafu. Ĩni ĩni. Kabisa kabisa, na no tũgĩthiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ZJ Pasweri. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na tũrĩ oho wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000, ciringi 100,000 cita bonus. Very very easy, 3024949, it's a pay bill. Account name nĩ gwĩkĩra kiugo jaza na ũgwĩkĩra ciringi ciaku 90 kana ũgũtũma ciringi 90, na mũhotani akorwo ĩkĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings, 100,000 Kenyan shillings, agakorwo akĩrĩ mũhotani harĩa thĩinĩ wa 302 4949. Account name nĩ kwandĩka kiugo jaza peke yake na ũgatũma 90 Kenyan shillings. Icio nicio ũraigithia na ũgakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 na ciringi 100,000 ciĩta bonus. Ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra nĩ gũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ cekeri, koguo ndũgaikare haraya na thimũ yaku. Wageria mũnyaka waku no ũhote gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Ririkana twĩna band Anita the brand and the band megũkũ thĩinĩ wa studio citũ, no tukamba gũcokia harĩ rwĩmbo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũrũthĩa kũrũthĩa. Ndũkae gũthiĩ haraya. Pasuri, twende kabisa.